Mucemanio wa thikũ igĩrĩ wa bunge ya mwaho wa Kenya Kwanza uma na muoroto wa kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa bunge gũthondeka mawatho ma gũteithĩrĩria thirikari harĩ gũkinyanĩria motungata mayo. Na akiaria na bunge ya President William Ruto niyarahukite Ndereti ya gutabania mogaruruku ma gigatiba na niyendekithia ati wabici ya mutongoria wa mungethaniro ni ibatie ni gukuruhanio gatiba-ini niguo kuhe mungethaniro mweke wa kuhota kuruta wira wayo rungu rwa watho. Niaugire thiini wa Chatham House ati angikorwo president kana ona atari president no ende kuona bururi uyu wi institutionalize wabici ya mutongoria wa mwena wa mungethaniro. No ngirikana horo ucio umanire no horo wa handshake kiuria handshake yokire igithogothania thirikari gutire mundu umenyagwo no we thirikari no we mwena wa mungethaniro. Bunge ya Kenya Kwanza ni monekanite kuyukia riciria riri ona gutuika kuri ona kiuria gia kana ino ni njira Ruto arahuthira kuhoreria mutongoria wa Azimio Raila Odinga uria riu waniriire kungethanira na thirikari kugerera mirurungano. This thing of imagining that official opposition leader is a preserve of Raila Odinga should stop. He can also be president someday, maybe in 2037. Who knows? So why would we assume that it's Raila Odinga that these laws are made for? Thuini thirikari na no mwaka tunyitirire maundu mothe maria mararehwo bunge ma thirikari. So twi guku tukiona ni wega twambiririe na njira iriku turikaga atia turi koragwo hamwe atia nigetha tuka make sure ati gutiri undu no mwe wa thirikari urarugama. Bunge ya bũrũri rĩu nĩ thiĩte rũtha rũraihu nginyagia mweri wa kerĩ mwaka ũkĩte na mũtaratara wa kũrehe mogarũrũku mothe ma gĩgatiba ũkambĩrĩria macokereria no nĩ ũtanyĩtwo kuoya ihinda iraihu na kũgucĩrĩria ũteti mũnene. Gucenjia Gatiba ndigwĩciria under normal circumstances on through a parliamentary initiative ũngĩtengeria no anga mĩeri 6 utegutengeria kawaida no ethire mieri kenda nginya mwaka mugima gucenjia Gatiba. Gutire uthii wa nambere ungikika andu matari hamwe nikio tureka maundu maya mothe ni tukurora maundu holistically tumenye undu uria ungikorwa ati ndungihota guthii na mbere ni tondu kwina regulations irahatiriria turore uria tungirora maundu macio. Agika kambini yake Ruto ni augire ati we ndakaiga muhari-ini wa mbere riciria o riothe ria gucenjia Gatiba no undu uyu uronekana gukorwo ugicenjia riu amu gukinyeria riu ni mendekithia matanyihire mana meyumiritie ma gucenjia Gatiba mamwe mamo makiumana na mwena wa thirikari. There is no prioritization at all of any constitutional amendments, but it is part of the legislative agenda that Parliament has to consider, and this was a legislative agenda. First priority yake ni gwethambia ku unlock kuria maundu macio mothe mahingite. So number one, uhoro wa dams ciothe iria cihingitwo na igakorwo ati itirambiriria icio ni ikuhingurwo. Maundu mothe ma development no maranid mbeca. President ni ararongoreria gukuruhania watho wa kigina gia CDF mogaruruku-ini macio niguo kunina githagathago kia magoti ta kiria kireyumiritie na gucungiriria kwaga kurekererio gwa kigina giki. Na hamwe na uguo President no arathingata gukinyaniria watho wa maiganania. Cikuhutia horo wa NGCDF, ihutie horo gutigira CDF ni yekirwo Gatiba-ini, ikuhutia mbeca iria ciheagwo women reps cia GAF cia Senate Oversight Fund uria tungiteithiriria gutigira ni ciingira Gatiba-ini arari. Handũ-inĩ ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Gucenjia.